reke ngeithie ndungata ane to State House kanetwo na ingirire hadi hapana tigane kwa muloriki ekirwo go no ndaherania nwe haha ti njuku erwo ai muri atiriri riria ngoragwo ngihana uhoro kuria gwa kamemeri ndiroragirwo State House iyo ndiroragirwo ugo thite ku wi bisa ndokiuga bisa hau we koguo tirenda kana kora andu nyeni ndio mama lecho ena organization eletwo limia mama boga na spinach na cabbage na gojet ne carrot au kilo kia mama boga ona sakaika nie we niwe mama boga niwe wone kioneka uyu enda kuhoreria ngoria mama boga ariega kima no gure mutu wagura mutu ri nake akuhe mboga ugo ni gwathiaga I guess ndui ngai nake no akindungataga riu mama mboga ni uyu to ni arari ma State House kwaria ma yari wa ndakugeithia mureri wakwa chaka kunyitio ngani thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tina mbere gukorwo kigacira thiini wa mundu mane mothe ukoretwo gika ni jitongo gwa Karanja MC mubui wa bare ya marigo uranyambukire mweko wa imwe kumagia Barista Garden phase 1 and phase 2 combined kunyitio ngani mweko wakwa ni tina mbere kigacira thiini wa mundu mane mothe ukoretwo gika na kundu kure guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira tukwiraga hingo cio tukoraga tabara cingi gutara gukuhigia na gukuonia njira ithuĩ nĩ tũheaga andũ mweke wa kũũria ciũria ciothe mangiũria makaheana ng'ano ciao ũrĩa mangĩhota gũciheana na mũndũ akanengerwo chance atarĩ gũtinda akĩgerera maũndũ ngũrani tũkamathikĩrĩria nakĩo tũtagwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno gũkũ gwĩtagwo Barista Prophet Barista Gardens Matu gũkũ nĩkuo tũkoragwo tũkĩra andũ no igua ithuĩ tũheaga andũ mweke wa kwĩyaria na kwĩitũrũra mundu ka ahinyiririkiire mundu ni arekwa hena story yake nyona andu ingi muno ayeko mundu aiga nyititwo kia hinya ni nyau ri ndwitikire aya nyau ni itaga ndu kia hinya no ti ukere stories za jaba hapa stories za jaba ngiona ni kule mararehe amwe aya bakera ri sometimes mundu thikagiria ngaro wathikiria ngaro na ndukirenga gibindi gatagati ndukirenga gibindi gatagati na ingirire jaba ni muka jaba ni no ngiona to jaba no twega we sometimes they work riu jaba ndungikiuga ati ni gukigiria mundu ndui mundu ari muturire wake na riu ri ndangiuga na tondu ari ho angiundu kiki hapo mutunywa nake jaba na tondu mutiko nake ri let him or her be goko wetagwo Barista Garden phase 1 and phase 2 turakwirie Barista Garden niko turoka muthenya umuthi muthenya wa Thursday kana Friday na Saturday na wiki no yothe tuko twi guku niko turakwiraga tuguka nigetha tukuonie mawira maria tutauko tukiruta ku Barista Garden niko twakuruguria a new project ya Terrain Africa Gramra phase 2 ya Barista phase 2 to phase 1 na phase 2 tondu phase 1 twaraunchire twario haha riu twina phase 2 no ikiona phase 1 igithirite ri phase 2 igagikorwo ho ri ti ukira ni migunda ni rakiendio ningiona mangiro gatane mekomenya twendetie migunda tondu mutarakiendera ngikorwo ni Birie thank God wewe gitungati kana nie twambiririe kuira cia gitungati ndona iraino ngina kanitha-ini ruci utukuri tukirie ndakora Olivia komete hau uguo igirire kuguru uguo ri na mwaka umwe ndamenya ni meno nekire njaga itungati muri mere ne ithe ngiona kigora arakomena master iru bacio ithe aroka kamemezi theiza mugwanja thenya riu thaa ici turaina nyimbo cia itungati nyona no ndiragicina ndigana gikorwo njirwo nyine ne mukuina ng'eo no anyita ru thiano ria kuragithie ngia gugiciro no kondu agicina andu maikigua ura ira kinjaga ya itungati ndwire ni kuria kurakino hata gukumirirwo wero-ine umenye ona andu rigitungati bethawe kungimira bara we akiri we jambire sifati guthi kururira ruriri nie ne nguhota maundu macio ngugi nie ne ho thaithane auti oro ambao ya ngai asa
Reke Ngai Joshua rire Ngai bara yanene hario rirugambe ndamwirire ho ndikoya hoire ndikurugamia rugamia rio tombe turuwe kira gĩathekia rĩkuona ndaimbanjini tondũ andũ atarĩ marĩa ikĩra nguo atĩ ngũgĩategerete na itimugo na karũa haha au nĩrĩire ũguo karema kamũranga na ndĩrairatũ no menya ndĩra mathi ya kũrũa mbara ti ta ithuĩ ta mũndũ ta ithuĩ ndaihu cira icoka inyuĩ mwarĩ agũtwara irio agũtwara irio ti Daudi by the way marĩa makwa marĩa araihu mena rĩu thikũ ici atĩ twĩra atĩ tũthiĩ mbara twĩra atĩ wathiĩ koya ti ũkahoe rĩ ũke tũkarũĩrĩre bũrũri gũtirĩ Kenya maguta mekũrutĩra wĩra ngia kwa kichaka maguta mekũrutĩra wĩra anointed au ati ũhoro wa maguta nĩ ũhoro wa njũgũma na iboko nĩ iboko ũrĩa wagethii tondũ bũrũri ũrathiĩ ũgĩcenjetie no rĩu thikũ ici andũ matirũaga matirũaga na mabanga tene the war is spiritual it's not about spiritual nĩ gũthiĩ gũikia kura by the way nĩ ũcagũrane nĩ ũkĩre harĩa thuraku atwĩkire atĩ thuraku rĩrĩa itĩrĩirio maguta ma tawa ĩitĩrĩrio cumbĩ cirekĩirwo cumbĩ nĩkĩo iragata kwagata ithuĩ twarĩ kuona nĩ ithuĩ aya ndahota kwaria ka YouTube kahingwo ndũkagerie disclaimer wĩkĩra disclaimer tinie ndĩranjĩmbĩrĩirwo nĩ andũ arĩa ũcio ti mũrũgamo wake we kĩũmbe ti mũrũgamo wa MC TV tondũ no mũraririkana itĩna rĩrĩa nĩ twarĩ na gũcakaya kũnene mũno I would not want to repeat the scenario na rĩu ndingĩenda wambie gwetha mũhĩa tondũ mũhĩa rĩu nĩ wakĩmũigĩte hakuhĩ ndikwenda maũndũ macio wiki ĩno nĩ nda interview andũ aingĩ nĩkoretwo ngĩkwĩrorera na project no ũragĩciĩka kũrĩa mbere nĩguo hena atumia maratharĩkĩrwo gũtharĩkĩrwo arũme na arũme angĩ matikoragwo marĩaga gĩcunjĩ kĩa arũme aingĩ tiega nĩ nyamũ mũtumia arĩ na mĩo mahuti-inĩ niĩ ndĩara atĩ akanyita handũ atĩ thambo no kũrĩa ararĩrwo nĩ thambo nake mũndũrũme ena thutha wake mũndũrũme no gwĩkenia arekenia na ndarathenga atumia othe nĩ makora Ngai atumia bũrũri warĩa tũthiaga nĩo makayo kaigua atĩ rĩanĩrĩra rĩa mbere kwaheo atumia atheri muoyo first lion gũciarĩkio Jesũ Kristo akĩriũka o rĩu ũrĩa atumia marĩiki barĩa mbere ngwĩrĩ natona mũndũ agathiĩ akanyita thambo ĩno matuĩ thambo rĩa ĩru arĩagwo nĩ thambo nake mũndũ ĩno ĩkũrũmaga ĩkeyoya no gwĩkenia arekeria mũratiria horera ndĩkie nĩ kũrĩkia ndigĩtie ndeka igĩrĩ wanyita na thambo ĩkũrũma ĩkoya itĩ noguo na igũrũ nĩguo by the way andũ arĩa matoĩ thambo is a form of thuraku no mũthemba wa thuraku nĩ cia grain color nĩ cia grain na nĩ kena mũthece very sharp karũma gaitia acid yo thĩinĩ wa mũndũ kaigua mũndũ akĩigua ruo nĩ ũkĩimagine mũtumia ũcio akĩrũmwo nake mũndũrũme no gũkena arakena ngwĩciria kombaini ruo rwakũrũmwo nĩ thambo no ũrĩa araigua ruo akabalance but we condemn such actions because never take mutigae gũtĩkaga advantage atumia they are special being no nake to kũnyitwo anyitwo Kenya aikanyitĩra unake to wĩra ũcio nĩ wa wĩra ũcio no wĩra ũcio gĩtwende akĩgwĩrĩtha atĩ ũcio wakũrũrio kahũa-inĩ arũme nĩ ũru we rĩu nĩ mũkwenda gĩko kiu ta mũrĩ wa family twa condemn gĩko twokĩrĩra gĩko kiu ũguo ti kĩega na ti kĩega tondũ we have to respect women tondũ atumia nĩ abata atha icio ana atĩa niĩ ndina ũndĩ mũhonoki Jesũ nĩ mwathani amen nĩagitĩte na akamenyerera amen no ndĩrahunja arĩa rũirũ ndĩna tha mũingĩ wa Ngai amen na twagĩithia eroreria Ngũgĩ wa Karanja MC-TV amen nĩ niĩ wanyu Prophet Peter K Mali Safi nĩ ndĩrera Ngai athiĩ akĩndeithagia thiĩ o maintain ta Mali Safi na gĩtuĩka gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana mara complain maraiga ndirehinga atĩ ndĩranĩra gata kanene ngamera atĩrĩrĩ tondũ indo nĩiragĩũka rĩ ona ndakĩaga sadaka ndakĩreherwo magetha rĩ rĩu no nginya ngĩhinga ona Jesũ Kristo nĩ athire akĩrwo arutwo ake nĩkĩ matehingaga magĩkĩhinga atĩ mena mũrutani rĩu ningĩ no tũgagĩtirana nake gakĩmũgũrĩra ngũkũ ona mũrutani ũcio angĩaga tondũ ndenda kwĩganithia ũrĩa ngũragĩra nyamũ
Ndikiagete o maundu makwa binafsi. Ngai no mwihoke ku maundu-ini me mothe. Ina wakirema giake thini wa mandiko thini wa ibuku ria Isaia roga in the mountain of the Lord shall be provided. Ndariagaga thia nginya mandiko migati na githugu even in the desert my people shall have more than enough. Yani ati marigiaga ati ngina kile matahoete. Yani watakuwa na nyingi kupita kiasi. Riu ngakira Ngai atiriri nini amurito wa ihinda riri. Riu ngukiaga guikara ta mahinda maya niki. Riu ningi ngiuka page ino yaku. Tondu tukoragwo na andu very delicate by the way. Followers yaku na fans yaku niega muno. Riu ngiuka hinyirirekiire o magaikara o nimekuona onake kwini ainyagiriria mundu ucio no nimeuga ati riu nimathiete makuranite nderera na nguguru nake prophet ye nayo gauga atiriri mama murio arotura aturi o gutura atambe Ngai no mwihokeku kana ngigucambithagia riu ri ambe warie riu ndugiki no aria mundu ataga ma weakness make tondu ndi ma weakness makwa ndu thire wathi kwa weakness no akuria oro wa weakness wira ndu maigate kana ngũingagirira ngĩmakoiga ngakĩna ndangĩ maraigie nĩ ũcokete kũnyingĩrĩra niĩ ona nĩ korwo ũhukire njama ya kũnjaragĩrĩria niĩ ndirĩ na maũndũ macio andũ maraiga to one thing nĩ ndĩte maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie ndĩ bishop na ndĩ mũthikabu ũtĩĩtwo na ũhekete gĩtĩo bũrũri-inĩ ũyũ kũu kwĩ maũndũ itangĩkĩaria kana itangĩgĩka tondũ ndĩna ng'ondu cinũmagĩrĩra atwĩtĩkĩte bũrũri-inĩ ũyũ ĩni kwa mũthenya ũmwe nĩ ũrĩ conference nĩ ngoragwo na Kasarani Kwaya mucemanio ndithondeka uri boss waingire na gitagi wagatagi ndukuingira. Wete president. No age guka tondu ru ena ngoro ndituru. Ego kemanya nduri raciono. Ngoro yake ndaingirana na andu muno. Ndiere ki guthiete. Kionokio kira kia mbere ti kioruge na kirinda. No wathani anga power ni njuru. Power is enjagira tondu riri. Power corrupts. Power is fallen ne go riu power engigwira mundu ri nona riu agacenjia riu yo ne character riu ucio wokite tiwe riu ni ungi riu uyo niwe this is now the original this is the original version this is the original version uri ungi ndariwe ni cream facing kebara abuthiria Kennedy Wanjiko ri ni nguga Wanjiko ahike riu ni agagirio biu Wanjiko itikira kuhika tondu gutikindu uri ona guku mucii uyu wa kuhika hinda riri aiko thirikari ya yuri irakuria rukunguri ira we umbie we mwene nderaga mutu kabisa kage karatire ndagai ate mama mboga matwaranite no uyu uyu kona ati mama mboga ina miete okero atiriri aria mano ahenirio mama mboga Aga distaki kusema lakini mimi najua ile kitu napitia tikwaria maingi muno muthia niguo kioto gikarugama atheru turiukio tuumbwo mwiri waro tuinuke gwa baba tukahuruke muthia niguo maundu mothe muthia naguo matondu kuo ciroro gatucio cira wa muico otherwise any other business here riu ndingĩhota gwĩka maundu tondu mundu anaingira thiini wa baba ri riu niwe thi hau riu no Ngai amweherithie riu hau riu ona mahoya macio andu marahoya agikue ri he cannot Ngai ndoraga muthamaki uyu asa muthamaki ni aikarĩrio hau ni Ngai we mwenyewe handa mandiko moiga atiri Ngai no oteaga athamaki akamateithia ona Proverbs 21 yugaga atiriri ngoro ya muthamaki moko-inĩ ma Jehova o ta mĩtaro moko-inĩ ma mũmĩonithia amĩerekagĩrĩrio kũrĩa arenda kuria be arenda kuo no ko Ngai ro heanĩte rũthakaiga karia watu finyiria watu kabisa sishuki no afu nĩ marathire maheni makiwa nĩ Ngai wa mera uguo Ngai nake nĩ facagira ciugo ciake tigathuke tondu prophets bishops apostles founders fathers of this land matwirire like iguru riga nake akamenya nake ndiarĩ ho nake Ngai akamenya tondu nĩ nyumo ati ndiarĩ ho ri no ngina mugerere no ngina thura kwirie cumbe cumbe nĩ irĩte piu thura kukona nyingĩ ciacio nĩ pregnant Uguo ona kanitha-inĩ toguo maũndũ makoragwo makĩhana tutikĩrĩ hierarchies ona kanitha-inĩ especially ici cia ũndini rĩu gwakwa mũhunjia waku no etwo State House we agereire gũkena ngoma atia I am the chief general commander there angĩgetwo atera ndĩ na rogo ya kanitha atĩ wĩiguage ekũrĩa marũa ma kanitha nĩ ndĩ namo
maundu indo ciothe cia kanitha ndukure ni ugitagio marwa ma kanitha ndungithi state house ati fita ati mukore state house ugu uri wanyona na hindi mutondu rajuria ciuri cia muthemba ucio matieta kanitha istari established ungithie muguboro wambire kugwa ona rimwe ntwathi na pastor mwe ku ndikuheanagwo marwa invitations riu ndikuheanagwo marwa uria kwina breakfast riu ndikuheanagwo bishops ma apostles no he marwa maria mundu aheanagwo indicated na kuria state house wakiheo riu ma bishop man yaheo ringi akaheo bishop akaheo na marwa ta 20 no agiuka na hujia ake 20 okay right riu ugakiheo riu ndugithiokirani haria gate pass waki nigetha ukingire twathi na pastor ngitwaujage nake TikTok ri ndi kama ndi aga tutikinyanire tondu tiekirite rukurekirwo kora aru ende uthi twekite tai na maturagirie ntwa interrogatirwo maundu maigana ona etiingirire no ntuonaga ru hema cimwe no ri ngina tutiingira mutithikirie muingire ikiro ya twina cio itinginyaniru tondu marakiuria maundu maigana ona tukaire kumera we please Jesus Christ kero sa Jesu ni aragiria mutikangi Jesu nari guku Jesu amwe no ri ngina mwena uyu uguo no ngina ni ane details cigana ona riu ona kanitha-ini gutikiagite o maundu macio ma leadership and all that nwanyita riu ni gugithiaga ona uguo maundu ma murona bururi-ini ona kanitha-ini no in fact the church ni yagire gukorwo na maundu church is the first family nwanyita ni gukorwo na he mutungatiri ingi wa uma diocese na oka guku ndarendeo ni aya wona ringi uria aingiranaga na atumia kana he undu he favors irakirio kuo riu ringi agakanyanga waya riu ni amatikumwenda makambia ku campaign ukaniga kuma bara cia kanitha ukaigwa riu ciumaga uhoro andu one yuma andu leadership na kabesha nwanyita leadership atongoria cio wakora ingi gikundi gitire ndoyo gitire ndoyo bara icio igakorwo ni cia allies nwanyita tondu ni matiroka into an agreement ma support uyu wanyita to nake uri ngihe na mbeca tarenda ciume he mbeca tarenda ciume ringi iria gwaku ka ringi ni kurugagwo kindu kina karwe gwe sitting around sikiheanagwo ringi agoka be akahuthira kabiro wega uria kagiri akaiga must go we don't do that in our church in our constitution we don't do that riu anao ni makoretwo maringi eka murango mbeca ikigeragira gathutha nakio ni oka ni akahinga do you think there will be ni gukorwo kwina cooperation acha twaruno ngira ma lies nake ngai ni ngai ku decrease kana andu riu menya atiri riu menya riu hau ni ngai eherere mutungane mundu kwa mundu ni rugakora riu atumia ni makorwo mustireme na maundu macio ni mekwanjia gukunyana mahoya macio letana Tuesday rutigathie nigetha amenye ni tugaga guku riu akaga atumia magacamania Tuesday no one will see around matigoka we goko atinda ku wiki na rigoka officials na no ngigecia mucemanio atari na no ngina ukorwo na gikundi kia mwena na officials nigetha muikare mukinderegeti maundu riu maguka ri gwatuika utongoria wake ni urahotoma no ni atumia meka atia so in most cases rikona atugifeva atumia ti kwenda to no ngina umenya atiri ground kuhana atia utari no ni ndi guko matu itikamba-ini na riu kanitha-ini taru ni ndi mutumia wa ground akanjira uria ndothe maroiga nwanyita ikara ukimuragia andu maraiga atia kuu you have to have friendship with her o ndu agikorwo Jesu ni omoragio na ni mugande uri ni oragia ruto ria twari na nyuma andu mauga ata na kuria riu wa ground in most cases ni umuguragira gacukari kana sadaka wa hotherwo ri ukamwira ndugambe guthia andu mathii utigwo hanini ona mutiaragia moragia I talk eri ukabuingira ithogo na ni aramenya we nduringo ni aramenya feelings ni iramwira ati ni urenda atigwo riu no ngina akamenya ona ni ukurora uguo we ni akumenya ni kwari uraramwira akanyangie riu ona umenye ground uri hara obvious kairo he gukinjira maundu mothe ngugi no ngina aingire kukuri atumia ona ingine kumaikiria mbuthi uguo kamene na hendo no sense hendo ugu sense one kanda a code yes riu tawinde gukorwo nurabatara ku cooperate na mutumia wera no mundu wathania gocwo matira respond riu taru kungithie taru hingi ni kuregetwo harambe for instance ni kurai na mbeca cia harambe ringi cia kanitha na riu mbeca icio ndunacirutithia wira uria kwagiriire ringi warutithia gicunji kia 10 he igana na ite ringi wagikorwo ngari ni yakirenda service riu ni ukumenya no ngino mero guturiza andu acio tondu menda mauta 100 ri umatario mere atiri 10,000 ngigora muthanga 7,000 ni kagoto icio ingi ni thimiti ndiragure wike mathabu undu maramenya ona matirabatara kuya karama kamenya mbeca na ati andu magwikagira mathabu weni uri ana okanyua kana
ukire na kigina kirokia to yakira atumia ni marai kuhe ngina shopping ri wagitambira ci harambe nikio na muthinjiri so you should work and cooperate with them riu uyu ri nigetha riu aturize nguri ndugakinyirwo tondu nimendaga gukinyira no magukira physically tondu riu kuringana mucirika na bishop no na hena gap nene no uyu wa ground yakota guthiamira atiri mutungatiri no reke guthaka na ndungata ngi tutikone uru Ono akoneutralize ga ground ni akaneutralize akahoria nguri iria ikuo tondu riu uria amenyaga maundu maingi muno ni gukwira atiri hina uria umenyero kundiri na nyina Kamau we nyina Kamau no urakora hurira ngui guku akwengiria specification yes riu ogithia kiongora-ini ukumenya atiri mundu uria uhuraga guku ndi uriku ni uria riu ni ukumera kundiri nake kamwaithagia guoko mwathani agoco ukauga nyina wa Kamau rugama mundu angihuthira mbeca kana ringi ahuthira no uhingike akaidia kiongo guo kamenya akamenya niu ndure ni amenya ni ui ndo ndetira gukinyiriria ati no amange sto acio bararagia ro ndio arekire atia kana kamo twira ndungata njega muno itogo nyina kamutungatiri munene muno na ni akaigura kanza munene na ndari ucuke uyu na ndari undu angecukirwo riu akaina makamenya riu ni ara nikiara ero ajita akaura eri mutungatiri na riu ni ona gwa githomo gya thira ni ukura atiri no muthu ni hujire ukigweta muno kahe undu ngai akuone Angimenya report yothe wira yo. Angimenya information wira ni kuria hujia matakiri wisdom. Riu uyo ni thiria kuiyira. Na riu akinya hara microphone iro goka attack. Kwa beta be nyina riu ekura tari roho. We nyina Kamau ni muranjukaga. Na roho ni ngai na njiri murekaga atia. Riu akamaka tondu roho ya tetu icio rikinyira muthinje. Riu uguo ni kwenda wisdom. Riu rikiraga onogo ni ukuhuthira method iyo ri. Ndukihuthira mukuhei na muheuge. We nyina Kamau na nyina njiri muranjukaga niki muranjukaga. Ndungigweta nyina wa njeri akirwo kuya thiri cia kanitha nawe utarakera amenyeke niwe nyina wanje nduri handu ri mugweta tondu no ko ni mahita matiaranagiria riu ukigweta no une komenya ati atunyitithania niki na tutiguana gore we ni weanite ndeto riu no undu kumugweta ukugweta uria tondu wa mugweta ri maita maingi makocinia manje ni CID cia kanitha hede ithurano ni muciuthagira ndiendaga most taru ni ndigenda acagurwo tondu acagurwo ri nona riu acagurwo ndehota gukwehe uhoro ni kwenda riri akwira ni urendwo ni andu ni egukwira agakwira ati no uria ungihuthira mundu muna kanitha ni ugwika ati kuri andu meviva na ni ari tubesha na ni ari tu is one factor to consider tondu mutongoria buriti thagio undu gutari bibi ndungicagura ati tureca ati mundu rendi ati marigo hau ati makuiga thi gutithia guo mundu wa ngai nukuitia rabatara mundu wira cio burithagio kundu kwi bibi nigetha ngihuthira mbeca kanitha 100 rimwe ni ekota gucokia ni ekota gucokia uyu wa thina tutina thina andu ala maraga miariro we respect you no ru ndingigutua tireca tondu ndirakwihokera mbeca nyingi cia wira you tamper with money bora heyo kurigara kirathi giake riu reke ucio arugamirire aca tondu riu no kana rugire mutungatiri not necessarily tondu mutungatiri kukwenda mundu ina at least nake nigetha ri agikorwo utari cumbiri tio kia kunjira ati cumbi no athira indi wi haria mbere kanitha haria ngeunjia ni ukundukania enda mundu kwangikora macani mathira ni akota kuta ciake ibada ya thira kura ni uthire cingi ciakwa magana maigana matatu no riu uyu ndangicaguru ke mutungatiri uyu ari ibuba araria magana matatu ona ni ire agwo nyingi kuri cio mundu wa ngai ura cienda no ni kiama ati ningi we budget yaku ya ungimuhuthira tabia cigana tutikwariria cia budget yaku ya kanitha ku ya karanja ni twendi migunda aiko ni aria magana matatu we ni ndire ya magana matatu budget ya wakwa it is almost 3000 no anyita minimum murare na athuri a kanitha aki nguria nao niki ithe ti akaria gwake kawe utari gwaku ndina gwakwa no ni atiri no mahunjiirie muthuri wa kanitha tukirikia kanitha wagire ukorwo kiinuka tondu mutumia aku ni akurugiire riu irio icio ni reke ndungata ngai arie na thayu kiama riu na nga pastors kuri riu pastor tukiunjagia nao haha mbere ngiuga magikirirwo na tingo ciothe onogo ni gathagu rimwe ni ngurakara ngamera ati o mundu ainuke o kuria kumete ndaigua ndateithio riu ndi wike
nigetha nyone kana no mahingike ringi maima ni ona rimwe maima ngina fair nigetha nyone kana no atuike independent to ringi no kwekotho ungiakothwo gugicoka muko ndira gwaku ndonio kwa hothirwe kwa 670 ndakothwo ngiri 10 wiki atia ndakire hau ndagikarite the watakire njuko oguo okita guthuthuria kanitha mbeca iria hothe mbeca cio wenda mbeca cia kigagwo hau mbere ri wina kikanto hothete na ni ndagikarite thi hau mbere ya hothete first service kiuria tondu ndira hakiri ri rari beidi ri aiko rakinya wewe sio kiunjo kira hau matigati kuhotha okita kumacehura hujere bogeragira maundu maingi muno we go through a lot taru thaici gutirahothwo tiri mbeca irahothwo andu ni arakaru maroho maikorwo matari maumikanu gutikorwo na sadaka but when they are happy taru December mathia marengete muhothi ukarengwo marasave cia Christmas no ciana cie micii na igwe kurehera atia hothe 500 riu to ciana irakiria breakfast lunch and all that riu sadaka ni nyihaga then ni marasave cia Christmas uguo ndungitia mihothi ati first service second service ni mekuru Una wika igongona hani gukorwo gikuritu to marasave cia Christmas getha kaguria ciana na gihaka no menye no nguma nathi mainukite na gicagi riu mathia mathiete no ndiko na kitu twitaga Bishop's Day tauri na mweri 15 ni yake iyo Bishop's Day ni appreciation kiatia da appreciate tondu mwaka mugima ndi mahoeire na ngeima riu gwikwo atia process ni ki process ni mura tonyekagia na ine karia Ngai amuhete ka mwaka ucio uthendure kagina kamwe undehere gicunjĩ gĩa ngatho tonano nĩ ngũirehete insurance mwaka mugima ngakuhoera ngaukumĩra ngoma ngakũrigĩria ngoma itigagũite ngakuhe kiugo kĩa Ngai ngarua na maroho we ma ngoma nĩ ngoretwo ngĩturana na ngoma ihinda iraya rĩu ndungiceni wa understand the forum nĩ ndikwenda kũingĩrĩra ndeto icio getha rĩrĩ ũguo rĩu tũgakorwo na mweri 15 ĩ andu aisi keima ni aritu mareke andu ngiteithe kodani reke tuikare gwa kiro hinyi wa isi ikarayo ku kwanyu riu ri tukire ku barista twaruguririe phase 1 phase 1 na ndona riu kula ndikande magikite matawa no mamurikire ona kuria o meguku ri no mamurikire kuria tondu ro rimwe ni thige ngerautirwo mwena wa kianda na riu mugunda uyu ni flat kula matata hile places tondu ningi gucoke ethe itinga ria gwika no ndumwe wa Train Africa na ndigukimaga na ndirakimagana muno to kuga no kwiragwo ni kura ni ati mugunda wao ma purchase kuri the owner mother title mwene niyo mother title mother hen nawe mother hen ni wa Kirumba undu wa mbere magura mamba makenja magetha itinga makaragania mugunda uguo customer tiragura kundu kwina irima na mikuru na miambato mamba magafrateni mugunda makeheria miti makeheria ithaka maiga uguo no kigura onoko ni kwenda gwaka kanyumba gaku ri nduka ninge kurehe itinga ndi wiki itinga mugunda ni magera itinga kenji bara ikaragania it is very flat secondary ni kundu kwina kindu gitagwo guku ti kuria kwa cotton ni kwa red soil uguo na guka kwathina matoro na mikanya yaku ikitofagirira thiini uguo ni undu mwe utumaga themende to kwenda maguraga magakiriga no gwathie ku thiini iri gukora irema ciria ciko na marima maria mekuo ri it is not advisable riu gakora phase 2 na phase 1 no ithiete okuhana na nduramenya tondu mwena uria wakera ndiko marautie thigingi nigetha ati customer okari ona ndungimenya phase 1 na phase 2 no tukwirire ni twagicokeria Ngai ngatho tugacokeria ngatho cia mwanya kuri customer othe and one thing about them they invest so much tondu kwi mundu ngigura mugunda ona age kuiriga kundu uko ni kuiriga phase 1 na phase 2 ciothe ni njirige uguti andu ati ukora ati ni ta kundu wirigirie wiike it is a gated kati yo itagwo guo ita gated community yes na riu nona thitima ikirio haha 800 kumara mini riu guti handu ati ukorwo wina thina na mai ndo igwa ni itagwo difuri ni erenjo itagwo difuri borehole yes thank you so much you atuma nake ndi haria thire si ari okwo koguo kaha nigetha turikiririe ithu ni turikia turarikia tuthi tukahoere mugunda karaha gatagati karira hau nigetha riri
Nigetha kara yaku tumi brendi. Getheu hadi. Ikeno gitu ni utheuke. Wote kuruta wira kwendia migunda. Riu guku ni twe Barista Garden Phase 2. Yes. Barista Garden Phase 2. Reke ngeithie ndungata. Ane to State House. Kandetwo na ingirire Ayu hapana. Tiga ni kwa mulo ringi ekirwo guo no ndaherania nwe haha ti njuku eruo ai muria atiriri riria akoragwo ngihana uhoro kuria gwa Kamemere ndiroragirwo State House iyo ndiroragirwo ugo thite ku wi mbica ndokiuga mbica hau we akiyara getirirwo I think State House kokora nowe wa matumite mangire ndikaingi Dida di State House ni hakwa we wanathi nithiite maito maigana ona we ni urithia yagite maita mugwanja kana ona mana merekia ndu ni mumemerekia no athie kurigana kambuni yake utaga wanathi hede ya Uhuru anathi yake baki asa Kibaki ndiathite ni Uhuru taguna ona sadi na turagithie meteirwo mbeca riu ni kirangi ya guthi aino gutigitwo na watangaria ni matuhingi State House ni ya andu othe ona we ungigithio ngienda ndi ndirenda guthi ngagire ki leo siku hizi kuna waka moto koguo tirendekana kura andu nyeni leo ni Mama Lecho ena organization eletwo limia mama boga na spinach na cabbage na gojet ne carrot auga kiriro kia mama boga ona saka ikanie we niwe mama boga niwe wone kioneka uyu enda kuhoreria ngore mama boga ariega kima no gure mutu wagura mutu ri nake akuhe mboga ugo ni gwathiaga I guess ndui ngai nake no akindungataga riu mama mboga ni uto ni ararima State House kwaria ma yararima ndironi ena organization eretwo kendige maundu maingi ndikanyitwo kanitha kahingo riu ngigwa ndero stage ngire kanyamo kamonywo ikana gwikirwo thumu ria haya twire horo ige Barista Saimo tugeithie mwiroreri wakwa na TV ya Ngũrũ wa Karanja hari uri ndakugeithia guku uratwamukira imwe kwa imwe kuma Matu Kivandini Barista Garden Phase 2 niho turi tukimurehera uhoro mwega muthenya wa muthi tutina maundu maingi tukite kuhoera mugunda uyu ku dedicate tondu ntweranire ati ithuĩ tutigathie project imwe tutaheanite eno ingi taitu na tutikahingura project ingi tutatithukanitie wanjirie ni macoki ni icoki riri na riri ringi riu nikio tukite na ndungata ya Ngai haha na ina maguta na ni ngugitumitwo ni mundu no ti na bahasha ni ngeithi mere makane yake riu turete musimu wa Christmas murenda ndiage ki ngeithi ni njega na mundu gwitwo Joyce Kamau ndageithia ndungata ya Ngai tatanyu twai nake Joyce Kamau bado na najira mweri 15 kana kenda mwena kaundu mwena ni mweri kenda asa is a family matter family business mathijite ng'ombe ithatu aiya Kenya Muranga the family business na magakorwo ruiru ni tuajira ona mangiathĩnja mbarathi no riri niguikana riri muthuri ura wonekaga agwire kanitha-ini na agi collapse hau yes ure is my uncle ure ari enda wa kanitha enda wa kanitha ni my uncle na niko by the way gwake tugathie ui ngai tu aroma he umiriria amukirio kuria na ikuru riu nie ndeto icio ciothe ri ndiciguagira guku Kenya no ando makuhea uhoro kuma kuriku no ni kureretwo atiri gucario muhunjia na ngugi no urari arehe muhu ndakiaririe ndegwa Mburu nigetha akorwo ethagathagite ndegwa Mburu ni mwandiki wa mabuku ndegwa Mburu ya ruta ibuku metagwa tera uncha marriage is not a scam niguo niguo rirauga hau ni ekwenda arore atau atiki marriage is not a scam it is not so it's a positive thing
Okay. Aya makiri thiini wa kĩhiko mĩaka mĩingĩ matiagĩtwĩra no matuteithirie maithe maitũ ma kĩhiko. Yes. Kĩhiko gĩkwenda mũndũ ikare eiguĩte kana we ũmie waga ũguo kue rĩrĩa mũhete kamweke njũke ndĩrona no ngĩoraga maũndũ rĩu macio nĩmo andũ arĩa othe rũciũ nĩ tũkahingũra nyũmba kũrĩa Kĩmende na mũthuri ũyũ nĩ anjĩrire nĩ ngarũgama na mũtu na ngĩmwĩra nĩ ngamũhe mũtu rũciũ rũciũ rũrakia rũciũ twĩ kũrĩa kwa Wambui kwa Wambui Ngai nĩ agwĩka na ithuĩ ũrĩa kwenda. Ngai nĩ mwĩhokeku. Njamba ĩno nĩ hinyĩrĩrĩku biũ. Ngai witũ tondũ nĩ wa gũtĩo rĩ. Angĩkĩra gũtũigua nĩkĩ? Ningĩ Ngai onaga mbeca rĩ. Ngai nĩ wa kũrĩa kũharaganu na kũrĩa kwambatĩru. Na nĩ wa ũrĩa wanatũhe nyingĩ rĩ nowe ũtumaga. Ona kũima ndũmũgoce nĩkĩ mũrorania. Ona ena ndĩraigire makiuga atĩ Zakayo ona we hau na huru arĩ oho na no ũraimire. Ona Moi arĩ ho mĩaka 24. Oragirwo nĩ tondũ wa andũ kũnegena. No tũrathiĩ wega. Tuthiĩte wega. Tuthiĩte wega. Thank you. Twĩre hora Barista Garen. Kaĩ ũtarenda ndĩki nĩkĩo anenga ũguo. Thiĩ kũrĩa athiĩte kwa enda okorwo nĩ mwĩtĩre ndĩti handũ. Ndwera ngwĩtĩre mbũri twĩtĩirwo nĩ mũcungaji kũrĩa kanitha. Aca gũtirĩ mbũri atwĩtĩire. Ũrakĩrega nĩkĩ narĩ haha. Ai Ngai ndakaita mũĩ. Ũraigua atĩrĩ aratohoya thimiti na mbeca cia gũtũgũrĩra mbũri. Ũratiga kĩ ndũigua kanitha kotha gũcewete no ngĩ mũtungata no ngĩone mbũri. No ngĩone mbũri ĩngĩrĩyo. Ndwenda njuge mũtungatĩri. Na ndacoka ndĩrwo atĩrĩrĩ harĩ o mũndũ ũgũgũcerera. Nĩrenda kuona kanitha Kĩbage no ndĩracokire kwĩrwo atĩrĩrĩ rĩtwa Kĩbage ti rĩtwa rĩũru. Kĩbage nĩ kĩndũ gũtarĩ. Aca we. Is an empty thing. Don't exaggerate things. No itarĩ na kĩndũ nĩ Kĩbage. Allow me to do this. Kanitha gwaku rĩ nĩ ũthimĩndĩte nĩ hĩndĩ tũrarehe thimiti right kamũgakĩrĩa ndagĩa mbũri abohorere ithe tu tũragũtunga no kwa mũtirĩ mbeca nĩ njiganĩire ngũgĩ mũtirĩ tigwĩthĩnia ndũnyie watheke tikũnjĩra tũrarehe thimiti okorwo mũtirĩ mbeca mũtikegie kana mũkombage marũni ithi ndĩramwĩtĩtie ningĩ na mũkombage marũni atĩ mũka gũkenia Ngai Ngai arũgamagia andũ ake thimiti kamũti ũkĩrĩa rĩmwe rwa thimiti so nĩ ngwendaga rĩrĩ gũbabanua mĩtambo-inĩ andũ arĩa othe maranjĩrire ndoka haha babanue ũguo Kĩbage rĩ nĩ kĩndũ gũtarĩ kĩndũ something empty nĩ kĩnyũmba gĩtarĩ ona not even house ona lori empty ti ndĩku nyũmba ĩyo ti ndĩku describe yaigaga atĩrĩrĩ ĩyo kanitha nĩ Kĩbage tiguo nĩ gwetire kanitha wĩ Kĩbage ĩno ndũrĩ kĩndũ nĩ ngwenda gũtheria hau nĩgetha ngoragĩrĩ kainame aca ndamũria atĩrĩrĩ matikũrania na Ngai nĩ itakĩrĩ hau ĩti gwakwa angĩona Ngai nĩ Kĩbage rĩ twĩre horo Barista Garden nĩgetha tũthiĩ ũhoro ũcio wothe ndaũrĩkia na gũkũ tũrĩ nĩ just 800 kuma barabara ya Thika Garissa Road handũ hetagwo Kibandini hau no ngiuga ũrehwo Kibandini Secondary School and Kibandini Primary School na Rainbow Academy twĩ thutha wao so mũgũnda ũyũ rĩ andũ aingĩ matiramenyete geography ya Barista phase 1 na 2 phase 1 ĩ rũgongo na phase 2 ĩ kĩanda Nanyita koguo rĩ gate nĩ ĩmwe maĩ marĩa tũratobora gũkũ nĩ mamwe matawa marĩa marahũthĩka gũkũ nĩ mamwe watchmen arĩa mararũgamĩra mũgũnda ũyũ nĩ amwe so mũndũ wothe ũgũrĩte phase 1 na no ende kuongerera phase 2 gate no ĩmwe nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndatũmĩte representative the previous day rĩ na mũgũnda ũyũ tũrerwo no ũmwe rĩ akũbatara tu gũtũmĩrwo deed plan ya mũgũnda ũrĩa aikarĩte acagũre so mũgũnda ũyũ rĩ prophet rĩ yes twe kimsimu gĩkĩ ũrauga atĩ ahunjia no kwamũkĩra mamũkagĩra na ithuĩ tũririkanĩte aigithia aitũ tũkauga atĩrĩrĩ mũndũ kĩoneki gĩake gĩtahingire January gĩtahingire February ndagetĩkĩre mweri wa 11 kĩage kũhinga nĩ oke gũkũ tũmũhe offer ya 300 wagũra kashi wagũra na installment phase 2 turendia 350 tugacoka tukauga atĩrĩrĩ we wa buku broti ĩmwe rĩ obook no hota gukorwo no arikia wega ni tugukuhe mburi ya thiguku aria maguraga inya ri tukamongerera imwe ri ni turi maheaga mburi cigana mburi igiri nigetha kira mundu ri akenere Christmas ari na twacoka tuga atiriri tiga riu gukorwo ati no tuhota gutwara mburi iri Murang'a Kiambu na ha Nairobi ri icio ingi no tumatumire itumitaga cashback
ya mbeca nĩ kuga atĩrĩrĩ mbũri ĩrĩa tũraheanaga ithuĩ rĩ angĩkorwo nĩ ya 10,000 rĩ na we ndũrenda mbũri ũrenda andũ no mahe voucher mathima me supermarket yes nĩgetha andũ makangiri atĩrĩrĩ we ũrahe mbũri niĩ ngathi kũrĩithĩria kũ no it's just a thigũkũ ĩrĩa tugaga ũhoro wa December tũmahe mũgũnda ũyũ witũ rĩ nĩ flat na nĩ red soil koguo na andũ arĩa na tũtirĩ twarehe andũ gũkũ makaga kũgũra yes koguo Ngai nĩ atũrathimĩte mũno na tũgakena so mũthenya wa ũmũthĩ o ũrĩa ngũgĩa twĩraga nĩ kũhoya mũtungatĩri atwamũrĩre mũgũnda ũyũ na nĩgetha arĩa magũka kũigithia gũkũ nao mamũkĩra irathimo hihi njũria atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ rĩ broti nĩ cia mũigana wa kĩ broti cia mũgũnda ũyũ maita maingĩ ithuĩ tũtinangagia 50 by 100 that's an 8 acre nĩgetha ũkorwo wĩ mũgũnda mũndũ no ahote gwĩka project ta ithatũ hamwe thĩinĩ wa kĩwanja kĩu nĩkĩo tũrauga atĩrĩ wagũra 50 by 100 ĩmwe nĩ ũkahe ũkamĩbook na 50 nona nĩ tũnyihĩtie kuma 100 rĩu tũgoka 50 nĩ ũndũ wa kĩmsimu gĩkĩ okay njoke njũria atĩrĩrĩ broti ire mbeca cigana cioma 300 na nĩngũtarĩria njuge atĩrĩrĩ ngũgĩ ithuĩ kina barabara citũ ũguo muonaga tũngirĩndĩte rĩ nĩ broti igĩrĩ barabara broti igĩrĩ barabara nĩgetha mũndũ ũyũ wa mwena ũyũ no ũyũ rĩ no ahũthĩre bara ĩrĩa no ũyũ ũngĩ no ahũthĩre bara ĩno ya thutha mũndũ angĩenda kũgũra ngĩka atĩa awana niĩ njĩraga mũndũ angĩenda kũgũra mũgũnda ũkawambe wone mũgũnda ũrĩa ũrenderio that's the first step site visit na tuthiaga site visit every day o tiga Sunday muthenya ũrĩa twĩrĩtwo na tũgathwo twamwarage twamũrage muthenya ũcio wa thabatũ ũcio tũtioka kuma Monday kinya Saturday tũkaga ũguo na site citũ cikoragwo ciĩ free angĩkorwo we wonekaga thaa 4 wonekaga thaa 3 ũguo wonekaga thaa iria ũngĩoneka haha nĩ hakuhĩ mũno no gũkũrehe kĩũria kĩa mũico nĩ rĩrĩ namba cianyu cia thimũ nĩ irĩkũ nĩgetha tondũ kwĩna andũ angĩ maratũrera prophet na njũĩ kwĩna andũ mangĩenda gũtĩka advantage ya season ĩno njerũ ya gũkorwo tũkĩhingũra Barista Garden phase 2 hihi mũndũ angĩenda kũgũra mũgũnda namba cianyu tarũ namba yaku nĩ ndĩkĩmera ya simu yakwa nĩ 0713 64 22 21 na nĩ kũrĩ ya wabici weheana wabici nawe wĩkuo rĩu ya wabici nĩ 0794355161 ndorĩte nĩ 0794 355,161 iyo nĩ ya office amenya kuzi ndarigwo nĩ maũndũ mũno ingĩ mũno aratuĩka ambassador nĩ rogina akorwo meciria me magima nĩ ambassador nĩ mwaria wothe wa kambuni rĩu no atwĩre atĩrĩrĩ we ũrĩa twaratwarana nawe ti wega na tuwe ikinya rĩu yakiuge 0713642221 ni namba ya siyo atari na Africa Mr Simon na 0794355161 iyo ndio thimu ya wabici muno tukire kuhoera mugunda nigetha mugunda uge na kirathimo tore prophet atwira maita maingi ni wega wagura mugunda ucio gatigithukanio na maundu na irumi na ndira na ki nigetha mugunda ucio tuke kirathimo kinene muno kio twina prophet thiini wa gikaro giki kuguo hatari nganja we are going to go one on one nigetha tu rauchi mugunda na witike utika advantage we ratwirorera na basi ya kubuku broti we kubuku na ithu muthenya umuthi ni 300 cash 0713642221 0713642221 witikire kubuku mugunda uyu nigetha woe broti ici maundu mothe ni mekwage nikio racunga gucunga aroma konyine maragutunga toria gutari ngugi ndiragicunga niki nani ngiraire toro uraire toro we uraire ku wenda gũtuĩka mwega wĩnyie wathĩke ngoro yendete andũ othe kĩo nĩ muoyo iyũro nĩ gĩkeno kirĩrĩria mwarĩ Jehova Ngai erire tũthiĩ nigetha tũthiĩ tũkahoere mũgũnda ũcio. Thank you mũrori wakwa na tũkũmenyithia atĩ tuoka ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ thĩinĩ wa Barista phase 1 and phase 2 nigetha tũkorwo tũkĩrugũria tuhoere nigetha utuike kirathimo kuri ithuĩ no tuike kirathimo kuri andũ mekorwo makigura na nitukwenda gwika uguo ni tondu wa mwathani twina ndungata ya Ngai Prophet Peter K thiini wa gikaro giki na CEO haha kuhiririo ro haha nigetha na director twinake hari uguo hau uguo ni oragira ngui ici muno ndimenyaga niki nake to ni wa methahia wa maundu mau ri ni wa methahia kungi tondu athingue ndangiumira okay riu tukona nake na kuu akoragwo nake tugacokia ngatho cia banya bado tondu wa wendo wanyu na tugacokia ngatho tondu wa gwitikira gutwara hamwe na ithuĩ
na twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa makinya marĩa ngeitithĩtie tĩri na Africa gũkorwo ĩkinyĩte hau ĩkinyĩte. Hihi ũngĩenda kũ request prophet ate nĩgetha ithuĩ twakĩrĩkia no gũthiĩ tũgũthiĩ. Ndĩ ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya tĩri na Africa na hinya ũrĩa hetwo nĩ director wakwa mũtungatĩri twakũhoya ũtũhingũrĩre mũrango mũgũnda ũyũ na njĩra ya gũtũrathimĩra. Amen. Asante. Tutirĩ na ũndũ ũngĩ twĩka mũnene no kũhoya nĩgetha tũkĩra Barista Phase 2 nĩgetha twĩkĩre agũri ayo na igithia kĩrathimo. Na tondũ ikinya rĩu kinyũkĩtie rĩa gũkĩgũra Phase 2, we speak favor and open highways and open doors nĩgetha customers moke. In Jesus name. Ngai tũhoe Ngai. Nĩ twagatha rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, rĩtwa rĩaku rĩrogoco, rĩtwa rĩaku rĩrokumio Ngai witũ. Thengiũ tondũ wa kambuni ĩno ya Tĩri na Africa mũthamaki wa Israeli nĩ marathimĩte no kamatheremia no kamahe customer. Nĩ twacokia ngatho tondũ wa Phase 1 nĩ ĩgĩte na agũri andũ makagũra mwathani. Na rĩu Ngai nĩ marĩ na Phase 2 twahoya ithe witũ mahe favor. Nĩ tondũ ithe witũ mendie boroti icio mũthamaki wa Israeli twetie mũraika wa kwendia na ihenya mũno mwathani. Nĩ twagĩrĩirwo roho ũkomia boroti icio mũthamaki twetie customer kona nya ciumaga huho maraturora mwathani mũndũ anenda kũgĩa na ng'ũndũ Ngai ithe witũ magĩa na favor tondũ wa Barista mũthamaki wa Israeli Barista Phase 2. Nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmohora me Kenya na arĩa me nja ya Kenya na arĩa me kũraihu mũno mwathani othe mekire mũrigo tondũ wa Phase 2 mũthamaki wa Israeli ona megĩre handũ nĩgetha nao magĩkena na magĩe na handũ marĩkenagĩra mwathani thithi nao ndĩkorĩre thĩ Ngai ithe witũ. Nĩ ũndũ ũcio kwĩtũkĩra maguta marĩa ũhete ta ndungata na ta mũnabii ndahoya nĩ tondũ wa igũrũ rĩhingũke tondũ wa project ici mũthamaki wa Israeli twatherithia mũndũ twawamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ na roho mũtheru nĩgetha ũgĩe na customer. We launch it officially in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Arĩa mekũgera thĩinĩ wa ihingo, there is power in the gates. Maũndũ maingĩ mekaga thĩinĩ wa ihingo twahoya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na thĩinĩ wa thĩ wa physical kũgĩa na favor tondũ wa Barista Phase 2 na twamĩra officially in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Na korwo kũrĩ magongona mwathani manoha kana manaria kwĩtũkĩra anointing tondũ maguta nĩ matuanga icoki twatuanga icoki rĩu na rĩu twetia favor tondũ wa Barista Phase 2 in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Na nĩ wega tũkanoitaga nginya inyuĩ tondũ no wega moko makendia ndaria favor moko-inĩ maya CEO na director ona aruti a wĩra na ngũgĩrĩ to nake no mũndũ wanyu rĩ nake agĩtie kũma mũno ũkaya stewards tendie kũma mũno stewards mũrathimo na mũthereme mwendie mũgũnda ũguo wendangio Phase 2 wendangio na ihenya in Jesus name. So twame launch officially customers moke magũre na imũtuĩkĩre kĩrathimo in Jesus name. Yes. Hena tuthi tukone mũgũnda rĩu. We have to. We have to. Otogo twakora advantage ya otugithia kaharino gatũre mũrũri-inĩ atĩ taito cia mũgũnda ũyũ nĩ ciumĩte koguo we wagũra mũgũnda kana wagũra taito within 2 weeks wakorwo ina taito. So tafadhali tikira gũtĩka advantage ya season na tũiga we gwĩtĩkĩra kũbuku mũthenya ũmũthĩ kwĩna offer ya ciringi 300 gwĩtĩkĩre kũhũra 0713642221 nĩ tũgũra official ya kũhũra thimũ nĩ tũthiĩ tũkaraunchi mũgũnda na tũkaũhoere. Thank you. Kwĩra twĩkĩrĩte mũgũnda nĩ wĩkĩrĩtwo matawa. This is uka prophet haha. Nĩ gũkũ tu gũkorwo gwakanĩte biũ. Gũkorwo kũhana State House. Gũkorwo kũhana State House biũ no nĩ kũu neighbor wa State House. Ndĩruga rũrũ wa State House harĩa. Tio rĩu rĩ Fauro gire maũndũ matarĩ ho matuata meho. Na to no ndĩthiĩ rĩ. Ũkwenda ngwete kabunge. Aca. Arabu. Ndona nginya kwene gwakĩtwo. Kũrĩa majirani. Karitoranie nyũmba ĩrĩa harĩa ya Red if it is possible ĩyo neighbor. Ũrũgamĩte oro hau nĩgetha metĩkie nĩ gwake ici ciothe. Kũu nĩ kũndũ kwega mũno. Na tũgakena mũno nĩ tondũ wa ũguo tũgĩthiĩte.
Jehova Ngai thiini wa ritwa Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho ni twakwambararia Ngai tondu gutire Ngai ungi hana tawe. Thengiu ni tondu ni heanite favor ni tondu wa Barista Garden Muthamaki phase 2. Mwathani ni ndarangithia maguru ta ndungata yaku Jehova toria wari na kanua ka Joshua kuri thi twakaranga na maguru make akegwatira ithe witu twahoya project ino Mwathani umifave nigetha ithe tumendie gukira ria manendia Muthamaki wa Israeli na ni tondu ithe witu ni kuri magongona maria manarutwo ma tiri Jehova Ngai ona magongona ma maritwa na roho wa ndiganiro Muthamaki wa Israeli ndatherithia project ino ya Barista phase 2 ndami launch officially na ndari kirathimo tondu wa tiri Muthamaki wa Israeli Muthamaki mwega ene cio mboroti icio Mwathani umarehe no hiu nyarire cia Muthamaki thiini wa ritwa Jesu Kristo wa Nazarethi na otoria Mwathani uturaga muoyo east west south and north Mwathani ithe bitu kugie na favor customer abroad icio Mwathani umarehe thiini wa ritwa ria Ngai the Muri ona roho mutheru ndahoya Jehova Ngai korwo kuri miario ya nario korwo kuri magongona ithe bitu ma nario Muthamaki mwega na mutugi ni ndahoya tiri Muthamaki wa Israeli utuike wa kirathimo na ndaurathimithia ta ndungata yaku Muthamaki wa Israeli kihogothe kia no ho ithe bitu gituikange kwitukira maguta maku Jehova na nigetha Barista phase 2 Mwathani ige na favor ndakirathimithia tiri uyu thiini wa ritwa ria Ngai the Muri ona roho mutheru maguta ma Mwathani matuange icokire othe rigikorwo thiini wa tiri uyu Mwathani tiri uyu gie na favor project ino ige na favor thiini wa ritwa ria Ngai the Muri ona roho mutheru now Barista phase 2 it is officially launched. Aguri moke mugure mwigwatire boroti thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Thank you. Turacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa kirathimo kia Mwathani. Na tuima haha imwe kwa imwe turathie prophet Andrew metikire boroti othe twahingura officially. Aikore hebu wone kwenda boroti kundu guko ni twakuonia ni kundu guthondeketwo wega gukura rathimo. Namba ya kubuka ni 0713 na CEO nigetha ukorwo kibuku broti yaku nigetha uge na broti yaku na kirathimo kinene wewe nda kundu kwega broti icekithana na 50 by 100 kwina tugo to kumenya kwina gĩkĩrĩa twĩkĩrĩte gũkũ nigetha gũtigĩra atĩ maũndũ mothe nĩmacoka moko-inĩ koguo mwĩke na ihenya nigetha mũndũ ũkĩagĩa na opportunity yake na agĩe na broti yake na maũndũ mothe no megũthira mbokoro makĩagĩra na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Thank you. Thank you. Toima hai imwe kwa imwe twathie ginya kuria gwitagwo Ruiru riu twathie kuhingura mena ginya wabici njeru. They have a new office ura maragire phase 2 ya Barista Ngai aramahe office riu tutiagithie moja kwa moja ginya Ruiru kuu nikuo kuria kuri kuu tikuo riu turi na tunywe nikuo twathie twĩtĩkĩra gũtwara hamwe na ithuĩ tuthie ginya kuria Ruiru na kuo tukarathima wabici icio. Yes. Thank you so much. Thank you. Nitukwenda kugeithia we mwirori witu uratwirora wi kundu kuria guothe uratwirorera ni mwiyoko witu ni uthite na mbeko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo giko tutakumenyithia tuima imwe kwa imwe kumagia matu ku launch Barista Garden phase 2 riu tuka guku imwe kwa imwe ginyagia guku gwa Train Africa Properties Limited kuria tukite ni tondu wa ku launch wa Fsijeru na kumende twambiririe Train Africa Properties Limited acio ni jene gutwira God has taken us from one level to the other na nitukwenda kumucokeria ngatho twamu invite nigetha muone one nditwathi thiini wa nguru ringi iria tuhetwo ni Ngai na twakunyitwo ni thiini witikire kunyitana hamwe na ithuĩ thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi na tugacokia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku uria uthite na mbere ukorwo gituonia na ukarugama na Train Africa ni tucokagia ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo wanyu na ni tukwenda gucokia ngatho cio maybe mwina miaka igana kuma hinde mwambiririe Train Africa twathi kunyina miaka iri na mweri 26 niyo tukanina November the 26 niyo tukanina meri miaka iri na twacokeria Ngai ngatho muno tondu ni twikite project 13 project ndite ino turalaunch umuthi nacio the andu ni mahetwo title uguo niguo twacokeria Ngai ngatho ni ndu gutukinyaniria haha ithu ni tuonete growth ya kuma one level to another tondu na officially ino turenda kulaunch muthenya wa muthiri tole fo Ngai agitutwarite ni tukeneire Ngai muno na andu ingi no muri tuhotete gukinya ate haha kindu kia mbere ni kwihokeka na slogan itu ikoragwo iri a very simple one always be genuine iyo niyo tukinyithia. You are very right. Yes, iyo niyo tukinyithia haha na Ngai tugacoka tugakorwo we are so unique to others kiuga ati thio mugundo uria twendagia turute to process title koguo we ukacagura kiwanja kimwe tutigwetera prophet akarikia kuriha tuka tugutura na tukorwo tu genuine tukwira aikorwo we hau
na twina thiri wa taito ya kuga ira taito ciaku ciothe uciire guku ciothe aikorwo ina wanagura mugunda guku ira taito yaku wikare winayo tondu kugia na mugunda ni kugia na taito prophet ndagikira gathuti ona twakima kure na oka etha gathuti rira guthia ri wigiro witagwo andu makorwo na kindu gitwo trust issues ndukurikana ogwa hana ri no mwihokere mbeca itondu ndukimukora tisa ni ukugia na njiri tarau nie ndingihokerwo no hinya ngari Reija ni ukuona ni wahota kuhotomia miuko ya ene no riugo ni ukuona mundu ucio ni mundu serious then according to his level niwe CEO agikora na project 13 agikoretwo akirandire andu aya matikimuhete mbeca ni akige gwikara t-shirt agirwo kurekia macati uguo ni kurekia shati uguo na ni raheo mbeca ni andu muthenya umwe muthenya umwe tukuhingura afisi cia TV ino na muthenya ucio gakora thuti studio na God is serious hadithi no be serious tori gugurekia t-shirt no ni ronekana no he andu tigite Dari serious no ri areka but anyway ndiure kigitumaga riri akuriro batia encourageaga andu a gwikira jeans ta ici niki to jeans ndiri ngai ni ona ni aririte ko na waganu muno na kwagana na kwagana riu ugakona kionokio giaku ti kionokio kirugamu ukoneka ni mundu ungimaramara riu nikio uhoro ucio no ruo oro tuikaga ati mifuta ya jini ni hinguraga nyororo ni hinguraga riu ndikete uthuthuria ucio Nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thank you prophet, we know we honor you as a man of God. Na nĩ wega kwĩra andũ arĩa matwĩroragira, you know, despite all the friendship that we have when it comes to Ngai, we honor prophet as a man of God. Kĩrĩa mwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiendaga kũmũ take serious, twendaga kũmũhũthia wakĩire maũndũ marĩa mangĩ mothe, no gwakinya nĩ maũndũ ma Ngai tũkeherera nake agatũtongoria thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. So with all the humility no kĩũrie prophet etĩkĩre gũtũhingũrĩra wabici ici na tũgĩe na kĩrathimo na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno. Maybe Helen, you can come here and say something. We are mentoring you. Uke haha ukoro haha ukama hau uguo ti mutumia wa CEO no ni maceraga nake. And Helen is a YouTuber by the way na koragwo ena Helen Kimbari TV na mwirori witu ngiteke gwethi hau go and subscribe Helen Kimbari TV kugutiaragio gikuyu kwaragio githweli na githungu and you go and then subscribe ucio ni gwira uria koragwo akirutaga. So we wanacera gwa Terini, what's the difference between wabici wana na eno ingi? Muriega turiega wa mbere gwenda gucokia ngatho kwi Ngai ni undu this is a milestone na ni kirathimo kinene. Ngai amukire ugoci wothe. I've seen all the efforts iria mukoretwo mukimake Terini Africa, mutongoretio ni CEO na brand ambassador wanyu na ngona ni undu munene, and the fact undu mwingenda kuga uria hihi behind the scenes andu matoe ni ati andu a Terini Africa no na brand ambassador wao ni andu mendete Ngai muno. Through this team na ni joketie mwaki wa kwenda Ngai muno, because ungigicera na andu marakiuga ndikirima thiku 21 ndikirima thiku 14 we ni ukuona ni uratigwo thutha kugwo wende ona guthie kirimo na gya thiku 3 kana 4 kana 7 nigetha nona ndungigicera na andu na ngikorwo manyonagia njohi no guingikaga, but I thank God ugwo mwendete Ngai na ni Ngai umukinyetie haha. So congratulations, Ngai wa mwaro murathima muno. Another thing ni ndiraingirite ofici-ini ici na ngona maundu mega na manene na ngono nene wa Ngai, ngetikia ati Ngai no akurute level imwe agutware level eno ingi. Tondu ka ofici karia murakiri mwena urio ungi karari gakunderu muno. Kori igatiri ni kanyamu riri ni kanyamu, you know, ugiuga atia ni karumu, you know, it was 10 on a 10 by 10 is ni kanyamu kani ugiuga gatoi kanyamu. It's not a cubicle. It's not a
By the way, wega twiragwo atiriri nitukenaga Ngai wa miaramano. Ona ihora Jabesi eraga Ngai ati ari korwo mihaka yakwo miararamie na Ngai oneka thutha wako andu kwararama. So you see the difference? Ndirona difference nene muno and it's a big step. Na nigwetekia ati ouguo metikirite kwadandura mihaka yao. Gwiciria na mautungata mao noguo mathiete makiararamaga. So I want to believe that apart from ithuĩ Agĩkũyũ, you are open to other people arĩa megũka invest na ithuĩ. Koguo nĩ mũkwenda andũ megũkĩhota. Ni wĩra arahoya in one way or the other. Because unajua anaongea Kisungu na Kiswahili. So don't consider only Kikuyu. There are other people who can buy Razarine. We have money, it's only that we are not Kikuyus, we are training. Koguo mũngĩtwarĩria Gĩthũngũ no tũhote kũgũra. Ora wikita aiko mũthũngũ no ime America ũkĩanjarirĩkĩre gũkũ. Twambire kũmũruta Gĩkũyũ ikondo. Mũthũngũ ekũheaga na gũkũ matu. Bethe kwĩgũ ndĩratwĩrorera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũhiũ, everywhere it is very hot. Rĩu ngũigua mũthũngũ akiuga magũrũ mahiũhire. Okahana gũtune. Okahana gũtune hacoka thiĩ harĩa kũhurĩrwo kĩratũ. Arakora mũndũ ũngĩ ũmwetereire hau. So thank you Helen nĩjo take past process handũ tũgĩthiĩ na mbere na kũhingũra wabici. So thank you so much. Maybe director you can come no kĩgwetero kiugororo kĩmwe. Bethe mũndũ ũyũ tu wa mathuti. No, he's not a suit guy. Rĩu igua director matikona maũndũ macio maingĩ. Rĩu ũtue mwene thuti. Nĩ mĩbuto ĩrĩa tũkũragia ũhoro wayo. Ya Jean. Let me not contribute as per now. Odide ya mushara. Twikagira nake no na twikagira nake mifuto ya Jean. Mwanya tiga guturania no. Thank you so much, congratulations. Ni tondu wa mukorwo mwena wa wabici njerũ. Maybe you know geithie eroreri yanyu na mumere na mafans manyu na customers yanyu. How do we expect tondu ni tuoka guku new offices? Wambere ni gugeithia agithitu othe mangikorwo mari ndimerehe kindu kimwe mage expect kindu twamerire uria twambagĩrĩria kambuni tukimera kindu kia mbere kiria wigĩrĩrĩku wigĩrĩrĩku ucio tuthii tũrũmĩrĩire tondũ nĩ kuga gũtirĩ project ĩtarĩ na title so far tukiwa gũtirĩ ĩno nĩ iga ĩhingũre tukiwa gũtirĩ project ĩtarĩ na title rĩ tũraiga kila mũndũ no agĩre title yake rĩu tũramerera kuma ofici-inĩ ĩno rĩ ũguo tũrananehirie wari wa ofici ũguo tũrathiĩ tũkĩnenehagia wari wa project citũ kĩrĩa kĩa mbere tũkũgorera tũkĩrutĩra wĩra mũno tũkĩrĩa gũthiĩ handũ very accessible that's tarmac schools hospitals na maũndũ marĩa mangĩ mothe mũndũ angĩthiĩ na ikare kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tũngĩamba kũmerĩra njoke ndĩmaririkanie ũrĩa tũmeraga magĩre title twĩ nacio cio all the titles so thank you so much maybe no mukia do no request prophet nigethe tikire gutuhingurira wabici njeru and maybe agikwe no ndekwenda gukiuga ni twakinya department yo ni gukira tukiraga riu muthwa orenge igiri kugerera uigĩrĩrĩki ũrĩa hetwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni mahinya marĩa director wakwa hete na arĩa makoragwo me rungu rwakwa aruti othe a wĩra nĩ ngũkũhoya wĩ mũthĩnjĩri Ngai ũtũhingũrĩre ofici ya Serena Africa njerũ na ũtũrathimĩre. Amen. Thank you so much. Angĩoka ti kũhingũra wathiĩ kũhingũra we tũtigetere mũhingũrira we ũhingũrire we akĩhingũrĩra. So thank you so much. I'm proud of this company. Ono gikoro kuracera na andũ matarakũra nĩ ũkugua you are out of praise. You are out of praise and we are happy for your progress and gukura kwanyu. Maru office ĩrĩa nĩ nĩ ya kampuni wari. This is the hand of God. Ukumwo kwa Ngai. Because we have walked a journey with you. Na ithuĩ nĩ ũkĩra tũgĩkena. Tuna mũgĩtherema. And this mark of a new beginning. Nĩ mũkorwo na wari mũnene mũno na customer. It is not just an office. The customer will be flocking here na nĩ mũkũruta wĩra. That is something I can guarantee you. We are not going to waste time to hingũre ofici ĩno. So we make a prayer. You just come here.
CEO director, you just come here, okay. Cameraman can be somewhere there. Start with that face. Yes, please. Japa. There is power in the gates. Na mirago ni corona hinya muno. Tondu kirega the gate ni wanyu ndena kigererio murathini. Na thini wa thia yake horo. Andu ingi na manikira uraguri no ganga mekira gathini wa mirago. So that's why we pray for the door. Nikituagira murago nigetha ona customer magi ukari makageragira murago murathini. So we are going to make a prayer nigetha tukirathime ofici nigetha gena grace ya kuruta wira. Kuki you can also okay part of us. Tukitoe nitwacokia ngatho Ngai witu ni tondu wa tha ciaku na yoke kwaku muthamaki wa thamaki mbere ni gucokia ngatho muno tondu gutigo gona rigukenagia Ngai ta igogona ria ngatho turari na oficini ni mwathani na kambuni no ya Train Africa muthamaki ni umahete miaramano tondu wi Ngai waramagia miaramano ari mwathani ni monete gwaku Jehova Ngai no kamehokera indo nyingi mwathani na makagena handu hari ni tondu wa kambuni no Ngai wa Israeli twahoya undu umwe tandukata yaku Jehova Ngai ni ati oficini matwikire kirathimo thiini wa ritu Jesu Kristo kundu kwana corona maundu mangi manekirwo ku thiini wa nyumba eno mwathani riu tukuhoya muraika waku Ngai wako matongoragia muraika waku karagia oficini muthamaki twetia favor ya kuruta wira muthamaki wa Israeli andu manahingura maofici mwathani gwatwika dormant ukakurutura wira gwakurutura maundu matiganite ino Jehova irendegerio migunda na properties na igatuika cia kirathi gutiri kuhura tutina bisa tutikage maundu maria matumando magena ngari magathi magotine no ni ati twahoya undu umwe muthamaki wa Israeli magena favor divine favor magena divine breakthrough ya kwendia na kugura indo turega yuturaga muoyo ni twamarathimira ofici na muthamaki matwikire kirathimo tukimera unchi muthamaki wa Israeli Jehova Ngai turamenya ona ituniriko mahingukira thanire mewoka na open heaven matikanyitirwo anga kwa nto magogo na mwathani kwa nto magogo na makuhotomia no turatukumitherithia ni ati Jehova Ngai ati ni gutwika kirathimo kuri kambuni na Train Africa Jehova irothe rutagirwo guka kono wa kugocithia matikagege na roho wa ndire turega yuturaga muoda akihoya tandukata yaku mwathani witikire kurathima ofici eno thiini wa ritu ria Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru amen twagia favor twagia breakthrough in this office in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Twagia favor in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Twavuja magogona mothe moru au twatangatha uhotani thiini wa ritu ria Jesu Kristo. Mwathani ni twahoya kirathimo thiini wa ofici na mwathani urathime ofici ino thiini wa ritu ria Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Jesus. CEO Godonyita haha na director ona wekugi join hand ya na rukuhitukira hinya na wathanire mwathani weta ndungata na ta munabii ni twaraunj kambuni eno ya Train Africa officially to launch officially in the ritu ria Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru. We launch it officially in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Somebody say amen. Amen. Ariu kwetukira maguta maria Ngai ahete na hingura mirango spiritually na physically kugia na customer agurire ndia biashara cia kugocithia Ngai thiini wa ritu ria Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru. Anenda crown na office eno gutwikira kirathimo hamwe na steward yaku tukai arutia wira customers Thank you. Welcome. Thank you. Ariu muthamaki wa thamaki kandugata yaku ni ndahoya inde thitu kingo ciothe mirango ino ĩikaraga ĩhingũre muthamaki wa Israeli matikaga client na matikaga customer auka kũgũra ona auka kwendia indo cia muthamaki wa Israeli ciothe makahingũra mũraika ũrĩa wĩikaragia maofici na agaikaria irathimo cia andũ a Ngai aikarage thĩinĩ wa mũrango akamarangagĩra gũtikanoneke ũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Amen. So tũkwambĩrĩra Ubatie kuhingũra mũtongoria. Cameraman.
na riu mwathani ta uria uturaga muoyo ndoka ni ndandungata yaku muthamaki wa Israeli ndarathima ofici ino metheno Jehova Ngai uciragwo macira maria magiriire ma kirathimo ukareka ithe tukugiege na kwendia na kugura thiini wa ofici thiini wa ritwa ria Ngai the Murio ona roho mutheru karira hau riu muthamaki mwega ta uria uturaga muoyo ndeteria ndungata yaku Favor CEO neke agena gwitikirika ta kuria kwari na Esteri ndiathire mbere ya maitho ma muthamaki ni kuri na ndingi mendagia migunda muthamaki riu ndahota ndungata yaku Jehova Ngai ngo ciothe ithe bitu arendagia migunda kwitukira kambuni ya Train Africa Jehova Ngai kagia na Favor reke ithe itu ritwa rigie ngumo ritambe muno ithe bitu no thema raturona na aria mekurora gibindi gike mwathani Jehova Ngai reke kugie na Favor reke andu matambie uhoro ni ndu wa kambuni no muthamaki mwega gutikanagia na uru gutikanagia na bara iguru riake gatagati gake na customer ciake Ngai ndetia Favor ya kwendia ona kugura thiini wa ritwa ria Ngai the na Jesu na roho kwa na gucokia ngatho amen amen gune ndathime wendie muno thiini wa ritwa ria Yesu Kristo thiini wa ritwa ria Yesu Kristo ndathime ofici iyo torathima ona waiting room ne maretherwo taito ciao makirutero taito ciao mwathani torathima sitting room ino thiini wa ritwa ria Ngai the Murio na roho mutheru itikirike gie na Favor thiini wa ritwa ria Ngai the Murio ona roho mutheru torathima even the store in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. The stewards. Yamarugame hau. Ucio nĩ ikare hau ũguo. Jehova Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo. Ndoma na igũra kambuni makagĩa na ngarari, amwe makenda gwĩtongia makĩria arĩa mambĩrĩirie. Ndahoya makiruta wira CEO na director na stewards gutikanagia na ngarari kana gukungania wara kana kuruta thiri itu ma kambuni igwe muthamaki wa Israeli ndahoya ta munavi na ta ndungata yaku Jehova Ngai kambuni ndikahukana ndikahara na ndikahingwo ritwa rindariga thini wa kirikaniro kia Ngai ngocothe megutura marutaga wira mwathani ritwa ritikanahuke mwathani ritikanathario thini wa thi ya kiroho ndahoya ta munavi ni ati ritwa riri mwathani mundu othe riri iguaga Jehova Ngai arigwa mwathani akenda kumenya kiria mekaga na akama support kwitukira kugura indo iria mendagia thiini wa ritwa ria Yesu Kristo ni wega mwathani tondu ukumarathima na ni ukumeka maundu meka mwathani ndaho ithe witu umaramie na kambuni no mwathani endagie kina manyumba ona mendagie ona makari mwathani ona mahingure ka bazaars mathi internationally ndamarathima ta munabii riu mwaka mwathani ugithi kuinikiriria mwathani the two remaining months matwikira kirathimo na next year korwo ni mwaka wa mwathani wa kumaresto na kamakiria mwathani thiini wa ritwa ria Ngai the Murio na roho mutheru ndara murathima tikanagia na bara na ngui thiini wa ritwa ria Ngai the Murio na roho mutheru amen amen the office is officially round. Let's celebrate the doing of thank you thank you so much thank you do we have a cake yes to climax maybe irio nĩ tũkũrĩte it's good to inform you that these people are so generous and nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno if we have a cake maybe no tũtinĩrie kana tũthiĩ kwa CEO wabici thank you we can proceed there na ndambia kwaria gĩthũngũ Train Africa o tũrĩa twambĩrĩirie haha na tũkamwĩra we are going to remain genuine and this has been our prayer every day and every day you can tũrari ũguo nĩgetha ũkorwo gĩbanga na tukamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira gukorwo mugituma tukinye hau tukinyite tukamucokeria ngatho ni tondu wa wendo ucio you can see now we have new offices ni getha tuteko mutungata na njira njega na tukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno tariu umuthi ni twara unchi mugunda itagwo Barista Garden phase 2 na turaiga umuthi ni tondu niguo turahingura wabici njeru twina offer turakunengera we gwitikira kubuku mugunda umuthi kana uhure thimu muthenya umuthi wina offer already ciringi 200
300 cash urabatara kwaria na CEO niwe uyu Mr Simon 0713 64 22 21 0713 64 22 21 witikire kwaniri hamwe nake nigetha ubuku mugunda waku na nigetha mote ukorwo mukianiri hamwe nao na we wagurie mugunda na hau kabere witikire gukorwo kira taitu ciaku to taitu ciaku twina cio Train Africa ni mari undu itagwo smart investors ugo ni kuga atiriri mundu tari utangata kuona 300 cash na no ahote kurihaga 5,000 10,000 20 no ahingure kindu gitagwo Smart Investors Club account na arikie kuigira account ikagia 10,000 20,000 30 haria mbeca ciake cigakinya cia kuona mugunda akanengerwo mugunda hau na ahote gukora githii na mbere ndio hi ungiuga ate CEO tukihandia gutinia keki tondu twalitinia keki no kurikia tukurikiria riria riothe twahingura mugunda mweru aria othe marare thiini wa Smart Club Investment na ni mundu ni akinyitie mbeca cia deposit acio ni twambaga kuhe opportunity mundu agoka agecagurira haria kwenda nigetha aria meciragia undu twambiriria tutingihota mundu ni undu twikaga ate keri nikio gituhotaga kwendia mugunda witu na ihenya tondu rindi tukoragwo twina ciana citu twirereire maigana tukamatwara tukamahe project ko ni ngumaririkania atiriri project mundu wothe ukubook ni undu wa kuhingura office ni njeru ni 300 na nduku book na 100 profit ura book na 50 twathie tu reduce uguo na wa book wina mburi ya thiguku wa book wa jainya iria twendagia buy 4 plots and get one free wina mburi 2 ni undu wa kimsimu giki gia thiguku yes thank you tukamucokeria ngatho cia manyamano we are inviting you to come and join us na tukiraga we are going to remain genuine to the glory and honor of God na umuthi tuiga tugwika a small function ya ukorwo tukiria keki na tukira Ngai ni wega tondu hatukinyite ni tura celebrate miaka 2 mweri 26 November and hidio niguo tugagika maundu matakiri manene uguo tondu no ranji tugakiria so reke muthikiriria muthikiriria tukanyitithania prophet na no tukenda bado tukorwo na igongona inene gukira rio tondu no ena birthday muthenya ucio ni tukageria November alita brand ambassador witu tukanyitithania uhoro ucio yes so here ni uko tutongoria haha uguo na ndirakuhoera wira utuike brand ambassador wa radio nayo waragie githungu na githweri wakiuga uguo ekigeranio-ini Muriega turiega toka go celebrate Train Africa ni dina maundu maingi gwenda kuga ko dedicate keki ino na verse ya Bible in the book of James 1 I think verse 7 how you got every good and perfect gift comes from God ati Ngai no heanaga indo iria ciothe njega na mandiko makauga atiriri ati ni muri akaga nyumba na mugacitura muri handaga mithabibu na mukamenyua na mukamiria kana mukamenyua ni mithabibu ni kunyua nyuagwo na mithabibu ni njohi no muhaka ungethera handu of course mithabibu ni njohi hau ndungiari ithe witu ithe witu wa kiroho ri hau ndungihunjia biu na tukamenyua na tukari aria mendete kuria thabibu na turi akaga manyumba na tukamaikara twigwo twaririo kirathimo tetere ni riendagia kira nyumba koguo ithu tura claim ria ndikori ria Ngai ati ni Ngai ria Train Africa ati ni turi akaga nyumba na andu aria turenderia magathie magatura nyumba icio makenete ni marionaga ciana cia ikinene ha ikahikania na ikahika ni undu ni kirathimo kia Ngai na inyu mureigithia na Train Africa ati ni muri koragwo na kirathimo ni undu wa kuigithia guku gwa Train Africa ko Ngai wa mwaro murathima muno na ndikwaria ciugo nyingi ucio ni athirira turamubatara hure mbica uria mbica ya batarikana ni hindi arathie no ndaki no horo uguo twauga ati tura dedicate keki ino na riandiko ria James 1 I think verse 7 or 17 how uguo ni guthi gwithomera ati every good and perfect gift comes from the Lord above ati twetekaniria higo ciothe Train Africa irikaga maundu mayo Ngai ni aritheremagia wira wa moko manyu na maundu mothe ni marigaciraga na higo ciothe keki ikoragwo ni climax ya igongona na riri tondu ni igongona tureka tungirora unduire wa ugikuyu ati kungigia na igongona no muhaka guthinjwo ndetiguo koguo ithu turenda guthinja no tuguthinja keki ino okay yes ni wambiriria guka ni ratwarithia wega
we are encouraging you. Koguo nä tå ruta igongona rä rä na thä njo ä no tå rathä tå gä tä kanä atä maå ndå mau tauga hau na rä andä ko rä u twathoma haha nä rä kå rutä ra wä ra Terrain Africa ona mä tå rä re itå na andå arä a maroka kå igithia na Terrain Africa nä guo koguo nä ngå hoya na gä tä o kä nene CEO na director na brand ambassador na må tungatä ri nä tondå ona bå rå ri na wage må tungatä ri nä gå gå thå ka koguo thä inä nä wa rä twa rä a Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru mũtungatĩri ndũkiuge ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru Amen. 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 Thank you, that's beautiful. Na rĩu tũkĩrĩa keki ĩno ihoya rĩu it is a covenant that we are sealing today atĩ ũguo twetĩkanĩria na ihoya na no amenya kwĩ andũ magĩũkaga na mũtikĩrĩ hamwe no mwĩ hamwe no amenya ũguo koguo tũretĩkanĩria atĩ ihoya rĩu twahoya atĩ it is sealed through this covenant na tũkwambĩrĩria na CEO wa Terrain na director tuoniei ũrĩa Ngai amũrathima ĩkĩrathimo kĩu mũrĩgayanaga kamũira gĩkinyĩre andũ arĩa angĩ othe na nĩngũria na gĩtĩo kĩnene John Eko John no tuheo gatheci ndemukeni muno ona gukorwo wina andu mokite gwikira wira niguo tondu igongona maita mothe ngugi ni rikoragwo riria ithaka ni rikoragwo na witness ati twari kuu na tukiona uguo mekire ni wega uguo niguo tukenete alafu ithuĩ ta kambuni ya Terrain Africa ni twendete gushare muno tigana mahinda twagaga na mathari ni twendete gushare na kĩo twĩ haha Kũrĩ ũcio araigua atĩa ũraigua atĩa mũtungatĩri ngĩmũingĩra mũno tondũ nĩ njũĩ maũndũ no mathũke nĩguo nĩ ndĩte maguta maya rĩu wĩ Steve tutinaigua woni waku we ũraigua atĩa igũrũ rĩa maũndũ maya mothe nĩ ndaigua ngĩcokeria Ngai ngatho atĩ mũndũ mũkenu mũno tondũ wa mbere na thengia kũhingũra ofici tũkoretwo tũkĩhingia ciĩranĩro ciothe twaneranĩra ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũngĩtũma ngocere Ngai mũno na ũndũ ũngĩ twa expansion ya ofici na tũngĩtungata andũ othe na wĩingĩ wao kana ũnyinyi wao wow that is beautiful na rĩu nĩ ngũkũria na gĩtĩo kĩnene ũke haha he CEO waku tondu Ngai nĩ kũmũrathima na indo nyingĩ biũ na mamirioni ma mbia your future billionaires nĩguo na nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno makĩhanĩka mbia ciingĩ handũ makahana kaĩ megwĩka atĩ nĩngwenda mũtuonie ũrĩa inyuĩ mona kĩgĩna kĩrĩa mũrĩonaga kana kĩrĩa mũrĩonaga mũrĩgayanaga atĩa kana nĩ mũrĩkaga ũndũ ũcio na wendo kana kwĩ mũndũ ũrĩendaga mũno we want to see aya ndita murugamiriri munene wa kambuni ĩno ya Terrain Africa kiria kirionekaga kiria twĩ nakio na kiria Ngai agatũrathima nakio twĩgayanaga ũũ nĩ ndingĩkĩaria ndĩ indo kanyua nĩ ũkwaria twĩre meria we have time Ekare siria atĩ ũyũ ĩno bamĩrĩ ya mũrĩ wa maũndũ maingĩ mũno na tuuga nĩ climax mũndũ nĩ erutanagĩria kwaria wega tũtoragia nĩ kĩrĩa kĩonekaga mũndũ arekĩrĩmaga kĩũndũ tano ũguo na Ngai tũkũrathima amen na rĩu umenye mwarathimo inyuĩ kĩ ndĩmuongerere kĩndũ haha umenye mwarathimo ithuĩ we are looking up to you atĩ ta rĩu Ngugi nĩ brand ambassador na no nginya mandĩhe na no mũhaka mũmũrĩhe atarĩ kũngĩrĩria thikũ nawe tiga gũcũngĩra to ũkĩaria rĩu ndona mweke wa kwaria
Umenya o uguo mwagayana ri no guo turi expectaga mukagaira andu aria makiri rungu rwanyu niguo na twina mutungatiri ha mutungatiri umenye ni agioka na hingura wabici kuuga ni aribatara ona gataithi ni arutaga magongona maguko koguo ni murabatara ona inyu kirathimo kiria muona in kind or whatever na ni brand ambassador wanyu mugeka atia mukaririkana andu aria me rungu rwanyu in short ni rauga koguo tuoniei uria muri kigayanaga na andu acio ni undu wa mahoya utoire utuhoete na Ngai ni arikitie gucokia kiria turionaga turigayanaga uguo Ake brother ambassador witu ni turutanagiria muno utangihe gaka gaka kau kanene brother ambassador witu ni turutanagiria muno no ni tumamerire ni tumahinge ni undu wa gutumaketera wega amen agutwarithia au hangi wow that's beautiful na kwina aruti aige awira no megutwika represented ni madamu oka when we come represent all the no ni kuneana oguo noguo urike maheaga apiai uthure kiria kinene niguo karigwo wega Daina Mwangi wa accountant thegio muno tukoretwo gutikuta mathabu wega kamukirire banyano na riu kuri aigithia aria maigithitie na Terrain Africa nao kwikiria muri magayagira angikorwo ni migunde muri no sako wapi sawa ladies atwahe ni twambiria ladies uko mari present riu siu nayo kirumie ndagitari uyu etagwo Manjenga Yenga akoretwo akigithia na ithuĩ kuma ũrĩa twarĩ Terrain Complex na ngwĩhoka mamu wao arĩ kũrĩa arĩ nĩ ona ngĩrũmia Mr. Jenga ona mũrũguo nĩ ameririe nderu gũkũ twĩnake gũkũ thank you icio ingĩ nĩ tũkũrĩkĩrĩria ino twarĩkĩrĩria maybe before ũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũgũtũrĩkĩria na mahoya ũtanaruta nguo I mean nguo cia igongona ũkĩrute nguo nĩ nguo cia igongona Helen umemaliza ngoda kumwira njitagwo Helen Kibali ambassador of hope kuria mwena wa Facebook YouTube ni Helen Kibali digital ndimurehagira very cute very demure content muthi mwirorere inspirational content iragucithia Ngai na igagutiga we utari empty but we willing to be more and to want to do more positive vibes yeah. Thank you content iragocithia Ngai urenda kuga ate you know what do you want to say ndenda kuga atiriri Ngai niwe wombire maundu maya mothe na kwoguo undu wothe uragocithia Ngai ni urakimugocithia sawa sawa so we want to take this opportunity kumucokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo wanyu today is a very big day that turahoera wabici njeru prophet na tukaraunch Barista Garden phase 2 is a very great honor from God and tukwenda gucokeria Ngai ngatho and of course nigetha tutuko tukinyite hau tukinyite ni tondu wa the blessings and the uteithio wa Ngai na andu aya gwitikira kugura migunda tondu tigani nyu mwitikagira kugura migunda na Terrain Africa na Mukama Trust koma matrastire matari na wabici teno you can imagine how they are going to deliver from now nigetha gutigirira ati we ni watuika ni wagia na kindu kiria berekeri kutuka mucokeria ngatho cia manya muno take advantage mugunda twara uchimuthenyo muthe Barista Garden phase 2 hura thimu ni 0713 64 22 21 warani na CEO direct nigetha akorwo akiani hamwe nawe na maundu mothe ni megutika makora makigacira so no kuhoithio tukuhoithio ni prophet nigetha turikiririe tukurikina kuga dinge hota gugushokeria wega waku Mwathani no nindaku oyo tumage gwende muno na nguiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba
ciothe nowe ũheaga kwĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũhe. Ngai mũtugi na mũtana nĩ twagathĩrĩria rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Nĩ twoiga Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Melikisedeki mũheani wa thayũ. Nĩ wega Ngai tondũ waragia ũhoro wa kĩambĩrĩria Ngai ũnyite kĩrĩkĩro Mwathani. Nĩ twahoya ũndũ ũmwe Ngai tha itũ tũteithie kuma Jehova Ngai mũrĩithi wa Isaka ũtũrĩithe na ũtũmenye na ũtũgitĩre Ngai witũ. Toguo twa launch kambuni no Mwathani ya Strain Africa twa launch office no mũthamaki wa Isiraeli. Twahoya favor yaku Jehova Ngai ĩtũrane hamwe nao mũthamaki mwega. Kĩrĩa gĩothe merirĩirie Ngai tondũ we mũheani wa indo ciothe njega mũthĩnjĩri wĩtĩkĩre kũmahe gatũrũme ka ũthingu. Nĩ tũrĩ na fans na followers aya matwendete Mwathani kũhĩtũkĩra TV na gwa Karanja na nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa Jehova Ngai. Toguo twa launch office no mũthamaki wa Isiraeli kũrĩ matarĩ mawĩra Ngai witũ ũromahe mawĩra ma kĩrathimo. Nĩ kũrĩ mena maithori Ngai ũromagiria maithori. Nĩ kũrĩ makinyĩte mũico Ngai wa matu nĩ wĩtĩkĩra kwambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩerũ. Twamahoera favor twamahoera kĩrathimo Jehova Ngai. Toguo ũrathimĩte kambuni no mũthamaki mwega ũrathime oro ũmwe wao Ngai wa kĩgongona. Nĩ tuonete gwĩtũkĩra page na gwa Karanja Mwathani nĩ tuoete kĩndĩ gĩa kũrĩra Jehova Ngai na tũgatuĩka establish na kana tũrĩa favor na kĩrathimo igũrũ rĩake. Tũrathimĩre mũthuri ũyũ Jehova Ngai ũromwĩka wega ũromũturia mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo kĩoneki gĩake kĩrokinyĩra andũ aingĩ mũthamaki. Andũ othe moka haha Mwathani ona Helen Jehova Ngai mwĩke wega no mũrathime Ngai witũ. Rathima CEO Ngai thĩitũ wa kĩongona na director othe ndamaiga moko-inĩ maku Ngai. Mũrĩithi wa Isaka ũmarithagie na ũkamamenyagĩrĩra. Rĩu ningĩ ũmagitagĩra ũru matikanone ũru. Tũra wĩ Ngai wao no tũra mekĩte maũndũ mega. Steward othe Mwathani ona arĩa megũkĩte Mwathani nĩ kũwitness igongona rĩrĩ Ngai. Tũrĩa kĩrathimo igũrũ rĩa Jehova Ngai. Ũkĩmarathima na nĩ ũndathime ũndeithie kwĩnyia na gũgwathĩkĩra nĩgetha tũra hamwe na nginyo ciaku mũthĩnjĩri mwega. Twohera bũrũri ithe witũ twetia thayũ maũndũ mothe marĩa maritũhĩire ndaku Jehova Ngai. Wĩtĩkĩre kũhe andũ thayũ na kũmaigana na kũmatungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrega wĩtĩkangi wa thakame twarega mĩgomo twarega bara ciothe na mĩrimũ na mogwati Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mwathani mĩeri ĩtigarĩte nĩgetha andũ mathiĩ Christmas twamahotha moko-inĩ maku Ngai mĩbango yothe ĩkinyanĩra moko-inĩ maku Baba. Cioneki icio ituĩke valid. Twahoya ndahoya kĩrathimo ta mũnabii ta ndungata yaku mekega no mamenyagĩrĩre. Na rĩu gwĩtũkĩra inyuĩ Mwathani wetũ ta ndungata yaku Ngai ndetia mũraika wa ũikaragia ofici ĩno Mwathani mĩgitagĩre no mĩmenyagĩrĩre. Nĩ kwĩ mogwati manonekana thĩinĩ wa maofici ona mĩaki ĩngĩkonekana ya thitima Mwathani gũkũ matikona ũru wa maũndũ macio Mwathani. Tha ciaku na thakame ya gatũrũme ĩtũrahumbĩrĩte ofici ĩno nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na Jesũ na roho na gũcokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much. God bless you. Tuna hĩndĩ ĩngĩ.